omothe ngwiraga niria tukoragwo tukiruthia nginya mithu igakirega no mbere ori tugukorwo tukinyitania na Faris Jane thiini wa njuki muhungairwa nigetha tukorwo tugikimenya ni mariku mekireirwo uritu ngatheti-ini citu no mbere nene cia mburi ni hia wi muhoro guku no thumbe na ruhuho gutikire kimandaya ona gutire na kanai ndigwete itete iria guku ni kwega muno makiria nije tago maina kihuma mucera wa mbare ya mutai mere maathani ndo mwangi nake maina ni awa muciiri kuria kwerirwo Eastall West Home is the best ni kuria mukoro wa Nyagathaga kuria kaunti ya Itanga kuria mwena wa Murang'a wathi haria Gaturio kuria nonywe na okuona nduthi na ndukurihio ni jeshi ya haria ha Kameme jeshi ya power na tondu ni ndoka no wega nguririkania ndi na mbeca ici ngunengereria andu ana na toni ndi wiki twina mwale wa Ng'ethe na ni tuko tukinengera na thendi icio kahinda gatakiri icoho koguo igukorwo njira huthu muno makiria ya ukorwo kigwatira mbeca icio kwitukira 570 31 31 no gukorwo githi na mbere na gukuririkania iguru rigie thendi icio otuguda kuririkania tuna Faris Jane no mbere ni gwamba gukorwo gikimurika thiini wa mitambo-ini itu andu eri atatu na nigetha tukimurike ni arikuwa makiara hukite na kwao kuhana atia matukiria ki mundu gwitwo Dr. Hook ni okirite aroiga morning maina twi hamwe muno o Kikuyu no koiga ona kuthiite oro uguo gugeithĩrie kanitha gitu ni gukageithia muno sino kubwa Seeds aroiga good morning maina mimi mzima kabisa salama hapa hatuna neno thagio muno makiria Shiro kubwa Seeds wikuria mwena wa Naivasha county ya Naikuru no menya Shiro wi city Naikuru ni city Engineer taswa Naivasha aroiga Naivasha ni twara huka wega no kanjira ngwarahurire arutwira othe Steve Car Limited Naivasha oguo ko niguo mumithomaga niguo ndamithoma engineer taswa Naivasha thengio muno makiria tugeithanirie ku mwena wa Naivasha twiga Naikuru ni city kaini tugakuria gwa City of Angels tamakane karahuka na nwamenya niko ka mutuka wa mutwe kuria Nderi aroiga twekuo muno aroiga rwibori ni topu hau haneo ni chonjo tagwo DJG ukaja guhanire pole ciaku kuri family ya Gumo ya kuria Kinangovu ni matigitwo ni mwana wao niwe Ken Gumo wa ICD na arahurukio umuthi kuria Kinangovu nikuo ateyuthiete thabari njega mwathani akumenyerere na ukinye ndumiriri citu cia macakaya Martin Karugwa Kagwathi arajira ndimo arahurira ikari yothe ya Kandani gakuyo Kagwathi mugumo-ini na kahumbu guothe no kaiga kuria thiini wa Murang'a county county ya Nding'urici matindie thayo ngatho cia mwanya tuthitaga muno makiria ni gukorwo githi na mbere na gutambura ndumiriri cianyu uria mathaa marathi na mbere na gukigariora ngacokia ngatho muno makiria nginya kuria thini wa Facebook yakwa Maina Kiumo no wike muhwa waku kuu na tuko tugikiaraniria na nigetha ngikimenya kwanyu gutari atia menye kiria mwagitukiria na maundu magiikarite atia Facebook muretwo Teacher Jack Kings mwagi kwa Ben roiga twi hamwe Kanyambu karoiga twi hamwe muno makiria mundu gwitwo Simon Kariuki good morning watching live from Githunguri in Manyata constituency from Embu County Kithunguriri ne wangu kuma Kithunguriri Helen Jogona githima monyo ni turugamireirwo Joyce Waigwa good morning tuned from Atiradani pamoja sana thengio muno makiria konda Daniel amba tugeithanirie ku okoniria na hakawa mutwe utugeithanirie kawa mutwe okay Charles Gatarwa watching from Githega Kiambu mureto Njoroge generator ga good morning John wa Kiriaini meme taboine wa Gwa Pasenga kuma kuria all Kalao Jen wa Githurai well represented Githurai John wa Kiriaini Darling K Kagai wa Shai Catherine wa Jogona Charles wa Shamata aliga na Kafori from Ebedea sub county Helen Jagona Rokwerege Rokwerenge Karugo Kagwathe thengio we kuria Nairobi West uriga twi hamwe muno makiria na
Western Taxi Driver Business Community na Javini Satima Sako na Javini Boda Boda Riders were represented. One juthufu wa nyina wa Monica. Ithu na juthufu uyu thiaga na kiria ucio na Unisty Kim ariga pamoja sana Gatumbe Muranga South. Ndingihota gwithirania ciothe ni nyingi roma ngahotwo ni wendo wanyu ngakiuga no ngai woma na ngacokia ngatho muno makiria ndina mbeca thendi ciringi 300 na nigukorwo ngenegereria ahotani aitu ana no tukwambiriria na wambere ikigera thaa imwe njira ni huthu muno makiria M-Pesa paybill number ni 570 31 account ni mwandike kiugo jaza wikire ciringi 99 nigetha ngunegereria ciringi 300 paybill number 570 31 account ni mwandike kiugo jaza ikira 99 na nigetha tukinikiriria ikereka ria thaa imwe ni gukorwo gikunegereria kimanjika kia 300 kwa imwe tucokererie mwena uyu twetereire muhotani na nigetha ndimunengererie mbeca no twambe tuguthuke ngathiti-ini cito hatari kuria maregu Faris. Yes sir. Kwero atia munene. Good morning. Okuo ringi. Kwero atia Maina. Gutire kimandaya. Kuma twatigana ona ni ndi mwega. Ngagicokeria ngai ngatho. Ni undu wa gutuhe mihumu. Agatwara hura na agaturingaringa. Kabisa. Ndikio tuke turore magathiti-ini kiria gikuo. Twire mwiroreri na tugakimucokerio nake ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ. Before thiete muno Maina ndi ndumitwo ngeithi nyingi muno tuko waira. Ni atongoria kuria Coast. Atongoria cio kuria Coast maranjĩire ngugeithie muno matongoretio ni chairman wao. Chairman ndoi twina kana keru. Twina Coast chapter ira tukumi launch next month. Memkusa Coast chapter. So matongoretio ni chairman wao Patrick Shege wa Gakombo. Na mundu gwitwo Kevin Mwangi niwe secretary general wao maranjĩra ngugeithie muno. Na ithuĩ ni meroreire me executive yothe na members aitu othe kuu. Chonjo sana. Ni njũĩ ndakinyia ngeithi. Ona nda gukinyia ndigagitinde ngithi Coast next week. Haha ni hega ni twageithĩka muno nginyu cie muci. Thank you. Ngacokia ngatho Maina. Yes. Ni wega ona ni guka. Thank you muno. Na nigetha tukorwo tugikimirika maya marathie na mbere na ugiteterithio makiria ngathiti-ini cito. Na tukwambiriria na ngathiti ya People Day Rikiratha ka mbere na nigetha tukimirike ndeto iria cikirirwo uritu na njira ndaya. Na ni ndrona ici cigie tobire na ici cia nyumba. Tobire na ici cia nyumba. Ate uhoro wigie maundu me kiria no me kwasa ona tukeragio uhoro uyu nginya muthamakira ni arakorirwo agikirehe thina muno makiria ni tondu wa maundu ma housing itawata the housing levy iria ara introduce ni rehete thina muno. Ndeto ni Rikiratha kana namba 5 nigetha twambe tukanyukanie na ndeto ino ni tondu ni ogwiraga tukorwo tugikiambiriria iguru rigia apotigana ni high cost ni tuguka hana twambe tuthia Root Farm on National Housing Fund na muthamaki wa bururi muthenya wa ira ni arakorirwo agithie na mbere na kwihita ati na guteterithia ati no nginya kigina kiria augite housing fund na riguteithiriria hari waki wa nyumba cia raithi igikorwo gigitinio araugire utiri rutanganja na arakorwo agigiukirira atongoria aria marathie na mbere na kuregana na ritana riake ria kurenga andu othe aria makiri mawira mbeca ni 3%. No ni kuratuika yahota gucuka yuke 1.5 ni undu oria irehete wari mwari tondu ndironire secretary wa kuria uguo ngwiciria ni Bomet wa arimu wa NAT arehete thina muno arauga president yakinyirie horo uyu wenda gwitikira kurengwo na arimu aria angi matigwitikira kurengwo bia koguo ni horo we ukoretwo kirehe thina muno ni kiorona nginya ngathiti ikiuga ati Ruto is still firm tondu ni akoretwo giikio ni atongoria ingi muno tondu ririkane levy ino irarutwo Maina irarutwo kuma kigina kia mundu uyu uria ugucoka arutwo tax mugate-ini arutwo tax maguta-ini arutwo tax kundu guothe so at the end of it all kiria mundu arathi kuoya no pay slip hatire bia ungithie gukorwo kioya na nie ngeyuria atiriri Maina tondu it's a good thing that netureciria horo uria wa andu mangikorwo na magiikara in decent houses but ndeciria what probably this can translate into to me it ni haratigwo so many questions that needs to be answered ni tondu ona tungikira 3% iyo ati ikorwo ni irarengwo mushara-ini waku mundu urihagwo ngiri 60 probably
ungihota go translate how much ari rengagwo ni ciringi 900 so maina he mwaka mundu ucio agukorwo arengetwo 10,800 so unjire atiriri agigakinyia milioni ya kugura one bedroom ri iyo ni miaka igana ona ni gukuoneka milioni na kiria ona age araigirigite raithie biu ni tondu maina gutire nyumba ungiaka riria ura save magana kenda per month that is the truth koguo ni kiorona andu ingi makirehe thina because then again the program ino ingikinya handu contribute ta miaka 5 icoke gwe then that means ginya bia ciaku ni ciorira it's a more of a pyramid scheme tondu no uririkane most of the people ginya makigura migunda ni guthiaga oguo mundu ni ararutite tubia twake no kambuni riria ya collapse ri hawe na bia ciake ri cikorira oguo oguo nie ngoria 3% ino ni nyumba iri kwino igiaka tuge ati mundu ni ahota guikara decent house uririkane oho kuri andu magikoretwo makirehe thina tondu there are some civil servants mararengwo mortgage so makoria atiriri nie ngukirengwo mortgage na nyendere kuriha mortgage na at the same time no ndiraruta 3% na nyumba yo ndikamifatara tondu nie ndigibangite maundu makwa so ngauga ati I think this thing should be optional mundu ndagagikorwo ati ni arahinyiririo some of us we don't actually want even to live in some of these houses twenda guthi handu mundu angihota guikara handu decent nikio rakiona horo ucio urehete thina muno yes na nitukuona guguthie na mbere taru ithabu riu wekanirie ga muno makiria tondu riu ona mundu no eke ithabu ria mbeca ria ararengwo wike mwaka umwe ni 10,000 na that is for a person urarihwo 60 no kuoya ndakio ya just na mundu ariho 30 exactly mundu ucio arengwo ri acoke mugare no arithi arengwo tissue ni yo yongererekeire ona tutirahota kwaria by the end of it all no pay slip urathi kuoya hatire kindu gitire ciringi ungikorwo na irio rangiro gutire ndu ingi gwikira munene exactly nire to ringi tugorwo tugithi na mbere na kumemurika na murukamo wa president iguru ringi kigena giki no tuguthi na mbere na gukorwo ringi tugikionera ndeto ino egwigariura na turari ndeto ino ya nyumba ya uhurugi waki wa nyumba cia raithi o riri kuratuika uhurugi waki wa manyumba ni ukoretwo wigucetie thiini wa kimera ni mwaka ucio riu turainikiriria thiini wa gatheti ya People Daily hale rugongo ni ukuona uhurugi uria high cost affected uhurugi housing sector uhurugi construction sector kana uhurugi mieneno ya real estate yes na turerwa atiriri thiini wa karatathi ka namba 24 tugakirwa ati kimwe gikiria gicangeire hari manyumba gukorwo makioneka ta waki to gutindima ni horo wigie thogora wa indo cia miako gukorwo wongererekeire na gicunje kinene muno makiria ino ni ndeto karatathi ka namba 24 kana People Daily hari rugongo karatathi ka mbere hari rugongo ni ukumiona uria sector ya manyumba ehutitio na kuratuika ginya bara ya kuria mwena wa Ukraine nemwe ya iria icangeire hari kuongerera kwa mathogora o ndumwe na andu gutire ati batire maroi mamenyororo-ini kana mitondo-ini ya COVID-19 na hau ni mamaina that one much I can agree with tondu ungiririkana housing sector no ri riria turari horo wa construction industry I think ndina kaundu na ningi hota kuga because I'm also in this industry tondu nie ndikire engineer so hindi yo ya covid riria covid yokire ri so many of the construction companies ni ciahingirwo maina because andu aria mekaga construction gutire mundu ungienda they have something to lose na ugacoka ugakora ati riria ginya bara eno ya Ukraine nayo yokire maundu riu magithuka biu ni tondu we highly depend on indo iria ciumaga na ku Russia na riria Russia me bara-ini riria Ukraine me bara-ini gutire kindu tungihota gukorwo tukiona so ugakora ati wathie thiini wa hardware indo ni cigite goro muno especially the construction materials koguo ugakiona maundu ta mayo guo but remember ati ni tukoretwo tugikorwo na thina uyu wa construction every time riria kwina githurano ati riria twina general election construction industry niyo ikoragwo one of the most hit ni tondu no ukione jamba nyingi iria cigikoragwo cikiruta ginya wira thiini wa construction nicio nyingi ikoragwo igitumirwo guku thiini wa siasa so ni tukoretwo na that kind of a problem na guhope ati according to the projections iria ciekuo ati construction industry ni kuhota gukorwo igiukira especially mwaka uyu but that remains to be seen ni tondu ona ikitukigeragia kumiukiria the cost ya indo icio bado irio iguru tondu
nayo nä kä å kä cokete igoka ikongererwo tax må ndå å rä a å rahota gwä kaga construction nake mwena å rä a araruta mbia no ekä rä irwo tax. For example å ngä oya ta tuge må ndå wina kamwako handu na ni ararihwo 600,000 kana 500,000, let's say 500,000, ucio ni mundu ungihota gu sustain kamwako gake. But riria probably to kuga ati the income tax ni kuongererwo from 12% to 15%, mundu ucio gukorwo akiriha tax ya 175,000 na ungimwehereria mbia icio ndireciria ni agukorwo na kindu angihota gukorwo agisave kwendereithia mwako wake na ihenya ta uria marekaga tene. Ndeto magoti ni ndeto very sensitive kwa hinde riri. Ni very sensitive. Ni ndeto irakorwo githina na mbere na kumurikwo na to thina mbere na kumurika na njira ndaya. No horo wituika mate mundu na mushara wa 5 guthii na iguru. Kurigwo pay ya 35. Maundu macio ni momwe andu kukiria maroiga matiri na thina na ni kuri andu maraigwa atari uningi ni mwagiuka muno. Ni moka muno. Tuthikira tathi kana bai mwe tucoke ikinya rimwe thutha oro ringi nigetha turore ici nacio. Ndware ndarakiandikira ibuku. Ndware ni andikite ibuku ni undu wa gwitwira maundu maria mathiaga na kuri uguo behind the scenes. Yes. Na aroiga atiriri. Aroiga mundu gwetwo Mudavadi ri yombukire ebute 20 mwaka wa 2013 ni tondu kuratuika niwe wari atigirwo giti kia president. Ni mugathe Uhuru wa Kenyatta na William Ruto. Na gwatuika atiriri ona ndwara roiga ndeto no ona ni marakarire muno maigwo kwanirirwo king'ang'a-ini ati kana ndeto ni aibuka ati mundu gwetwo Mudavadi niwe ugukorwo agigitigirwo giti ni tondu nake president hindi yo kana hindi yo Uhuru wa Kenyatta ni mari na macira maria magomeire kuria igoti-ini ria ngwiciria Duale ni akite wega ni gukiandika ibuku riri na ngauga mundu gwitwo Mudavadi ungiririkana hindi iria arugamire na kiama giake kia UDF ni kwari na a lot of ungiririkana ni kwari na a lot of hopes ati niwe na nginya umuthi uyu ni gutuikaga ati the former president Ngai amuhurukie handu hega President Kibaki we aegemeire mwena wa Mudavadi muno no ndengirora uguo ngona andu aria mari sako-ini ya mundu gwitwo the former president Kibaki mari agayukanu tondu andu amwe ni mendaga Mudavadi tondu ni akionekanaga ndakiri na problem ona hanini. Kuririkana hindi yo twendaga gwikira Uhuru na hindi yo ni twatengeretio ni ICC nginya gugatuika ati twamacagura matikahota kuma na nja nginya gucaria uteithio. So ibuku-ini riri ria Duale akiandikaga kiuga the intrigues iria cia ngoire around tugugikinya handu no uririkane ni gwakinyete nginya magacainanira na mundu gwitwo the former president Uhuru Kenyatta agetikira ati ni atigira Mudavadi. No after some few days agioka press conference ni akiuga madimoni no uririkane that phrase. So gakiuga ni wega nikio maundu maya mundu history ni njega maina nikio tukamenya haria tumite na haria turorete kabisa. Ungirora mundu gwitwo Mudavadi ndanambia hindi no kwenda gutuika president na hindi yo ni giakiumbukire koguo ndigwiciria kuri na any hope agitigarite nayo no ni tugukiona tondu akiri o kuona akiri thirikari-ini. Yes. No aregwatirio gacunje ona ko ndara gutuika president no aroire kanyamu koguo horo wa madimoni wambiririe tene horo wa madimoni wambiririe tene Karathani kana baina na tukarario horo wigie Azimio gukorwo igikia jaregani kana ng'ethaniri kana andu aria magite thirito na thirikari ni senators aria manegereire iturwa cia hinya kuria thiini wa bunge ya Senate na riu muthenya wa ira Mureto minority whip Ledama Olekina na uyu ni senator wa kuria county ya Narok ni arakorwo akiandikira speaker Amason Kingi marua magukorwo akiruturura atongoria kana senators atano wa Jubilee na senator mwe wa ODM kuma iturwa-ini cia hinya iria manyitireire thutha wa gukorwo magitangatha kugia ndugu na thirikari. Na no uririkane ndeto ino ni twamiaririirie na tukiuria kana
nĩ gũgũkorwo andũ magĩtacũkĩrio makinya na ngĩkwĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa setup itũ ya political ĩkoragwo ĩhana no nginya makinya matacũkĩrio andũ arĩa maronekana nĩ mathiĩte mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ nginya party constitution ici tũkoragwo nacio cikoragwo ciĩ very clear atĩ ũngĩgeria gũ-promote the values na agenda cia another party no nginya party yaku ĩngĩgũkinyũkĩria makinya na nĩkĩo kuona mũhiũria wa mũcarica kũrĩa thĩinĩ wa senate wa andũ arĩa nini nĩ ahiũrĩtie mũcarica ũcio na rĩu nĩ ũgĩkinyĩrĩire ũkagwĩra senators ma Jubilee arĩa nĩo Fatuma Dulo mũndũ ũgwĩtwo wa kũrĩa Turukana John Lomenen na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa kũrĩa ũguo Lamu na by the way Maina andũ aitũ aingĩ makoragwo kũrĩa Lamu by the way nĩ wakĩona nginya senator wa Lamu nĩ Mũgĩkũyũ ona nyua njũrie nĩ wako Kamau ũyũ nĩ wa Lamu Lamu na nginya MP wa Lamu onake no Mũgĩkũyũ Lamu West nĩ Mũgĩkũyũ in fact ũngĩthiĩ Lamu West twĩna bado nginya ma MCA marĩa maingĩrĩte kũu aingĩ nĩ Agĩkũyũ because Lamu ĩkoragwo tu na constituency igĩrĩ mwena ũmwe ũrĩa wĩikaraga andũ a coast ũyũ ũngĩ nĩ woirwo nĩ Agĩkũyũ nĩ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mwĩmathĩrie nĩwe akiumagara ũguo akiumagara rĩ gũkũ nĩ kwa kanda ĩrĩa ndakwĩrire ĩtagwo Kamotho nĩ amanga andũ arĩa magĩthire kũrĩa ũguo so nĩkĩo wonete mũcarica ũcio ũhiũrĩtio na andũ aya ũgagĩkorwo nĩ ũmagwĩrĩire nĩ tondũ nao nĩ maumire na kuma rĩrĩa mambĩrĩirie ku hold meetings na the president magakorwo nĩ marathi kũrĩa State House no nginya mũcarica ũngĩahiũririo Maina nĩ tondũ kũrĩ na values andũ aya twamacagũrire nĩ tondũ nĩ twamenyaga kĩama kĩrĩa tũrenda matũ serve from that party no rĩrĩa makũingĩra thĩinĩ wa parliament mũndũ ageciria no ateng'ereri then that where the party constitution comes in that is where the party rules comes in na no nginya mũcarica ũngĩkũhutia yes leke tuone arĩa megũtitimũrana karatathi ka namba 6 na tũrĩ oro hau nake mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee David Mũrathe nĩ arakorirwo akĩra arĩa marauga nĩ watongoria kĩama kĩa Jubilee okorwo nĩ marenda itĩri nĩ magĩkinyia NDC na makorwo magĩkĩmathĩra iturwa iria marenda kũ na nĩ mũcemanio ũrotanyĩtwo ndĩrona no mweri-inĩ oro ũyũ mweri 22 tarĩki 22 nĩ akorirwo akĩtĩtĩrithia atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kĩoni nowe general secretary nowe secretary general wa kĩama kĩa Jubilee na Maina njugi atĩ nĩma no nginya tũkorwo tũkĩhe gĩtĩo our parties nĩ tondũ ndũngĩkorwo ũkĩhold meeting handũ fulani ukauga we nĩ woya gĩtĩ fulani na members no nginya ũmorie nĩ tondũ party ici ciranagwo nĩ members na andũ arĩa matũmaga party ici survive tondũ survive-aga nĩ ũndũ wa members arĩa mena ũngĩririkana gĩama gĩa PNU rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo the former president akĩehutĩire no kũgwa kĩagũire ndigwĩciria nĩ tũkĩiguĩte for a very long time no kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee tũreciragia probably President Uhuru Kenyatta ehuta wathani-inĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩcoka thĩ but it's very funny that members akĩo marauga ĩhĩ kĩama gĩkĩ no nginya ithuĩ tũgĩkorwo tũgĩgĩtindĩka na mbere tondũ nĩ tũrenda gũkuona gĩkĩrũgamia andũ mwaka-inĩ wa 2027 so mũndũ ũgwĩtwo Mũrathe akĩaria nĩ arakĩrire mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega na Sabina Chege that angĩkorwo nĩ maraigua nĩ makinyĩte na magakinyanĩria ikĩro moke thĩinĩ wa NDC tondũ ndakwĩrire NDC is the biggest and the strongest organ of the party atĩ ĩno nĩyo organ ĩrĩa ĩkoragwo na hinya biũ kũrĩ organ iria ingĩ ciothe cia party nĩ tondũ ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrehe members ku make sure atĩ nĩ matuĩka involved in a direct democracy ku make sure atĩ no ũgũtongoria kĩama kĩao na mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ thĩinĩ wa kĩama no nginya face the delegates amere atĩrĩrĩ ngũmwĩkĩra ũũ no ũyũ wĩikarĩire rĩ ndekĩte ũũ no exactly maretigĩra NDC nĩkĩ maretigĩra NDC nĩ tondũ no ũririkane kũrĩ nginya marũa mandĩkĩtwo makũmadirejesta kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee and if that letter goes through Maina mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega nĩ akũruzi gĩtĩ gĩake kĩa Iala na mũndũ ũgwĩtwo Sabina Chege nĩ agũkorwo akĩruzi nomination yake ya kũrĩa parliament koguo no nginya makorwo magĩtigĩra delegates na most of the members arĩa me thĩinĩ wa Jubilee ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũretĩkanĩria nao nĩ tondũ we nĩ wonete Maina atĩ nĩ maremetwo nginya gũ-take over kũrĩa party headquarters magĩka mĩcemanio yao marekĩra mĩcemanio yao hoteli-inĩ party meetings citiagĩrĩire gwĩkĩka thĩinĩ wa any hotel nĩ tondũ nginya ngũ iria cikoragwo thĩinĩ wa party wahota gũkorwo nĩ ku-engage or engage members of the public makĩmenyere matigatenya makinyĩrĩte exactly
tugithie na mbere reke tuthie tumureke nginya karatathi kana bacigana kana bainyanya iguru rigi na maundu megie kiwatho na mabarabara cia kuria mau road no mbere nene reke nyambe nguririkanie na ciringi 300 na iria ngukunengereria tukiinikiriria ikereka riri ria nginya thaa imwe na ni kuhitukira njira huthu ya 570 31 account ni mwarige kiugo jaza wikire ciringi 99 na nigetha wihotanire 300 pay bill 570 31 account ni mwarige kiugo jaza ikira ciringi 99 na nigetha na nie ngoroge kunengereria ciringi 300 tukiinikiriria ikereka riri ria thaa imwe kana ikigera thaa imwe cia rucini tamerithetie ndatigaga kuhanda oya tucokererie karatathi ka namba 8 na nigetha tumureke ariendekithia ri na bunge ha na ngona bunge ni mendekithitie kuongererwo kana no tuge judiciary ni gukorwo igitekerio kuongerera acirithania angi 15 niki igoti ya ucokia macira riko court of appeal igoti ya ucokia macira riko angikorwo riendekithia riria rigikarirwo thi ni jailer kana kamiti ya kiwatho kuria bunge ni rigukorwo rigikihituka na kamiti ino ikoragwo igitongorio ni mubunge George Murugara kuria mendekithitie riu gicunji kia watho gicenjio akira kihanite acirithania ukorwo mari gikiro kia 30 na riu mambatirio nginya acirithania 45 niguo kunyanyihia mirigo kana backlog ungiririkana maina thiini wa bururi uyu watwara mundu igoti-ini ndwitikagia ni wacindwo no nginya ucokie cira riko na nikio nginya twageire na Supreme Court ati riu ungikinya Supreme Court gutuike ati cira uyu uracirwo uri uraciritwo riu kuma hau we no nginya ungitikira ati maundu macio ni makuhituka na nguga this is a good proposal a proposal to the chairman wa kamiti ya JLAC ya justice kuria thiini wa bunge mundu witagwo George Murugara MP wa kuria Tharaka na nikio ndirakwirire maina we are going to see this name so many times no ona nginya twaikaikara ukaona ritwa riake twaikaikara ukaona ritwa riake ni tondu backlog ino ya macira ati mundu atuire na cira igoti-ini ukaigwa mundu ena cira igoti-ini miaka 15 athiaga igoti-ini no nginya maundu macio makinye mwisho because tugaga justice delayed is justice denied agikorwo justice ndegwikika thaa ici maina ni tu uri mundu mutunye already yes aya ni ikinyukia riega karatathi ni orokau avravra cia kuria mau road kuratuika gutirathiika ni tondu na wira warutirwo nuthu gitiganirio guo tarutire baikaria kuria ICC ikiruri tuthu na kuria mwena wa Kangema kaunti ya Murang'a maroiga riu ni kwihire muno ni marathi hathara muno ya guthukangio kwa indo kana guthukanga kwa indo ni tondu barabara uria citigitwo ona itirathika gwiciria maina this one goes without saying ni tondu ungiririkana mundu gwitwa CS witu wa transport na roads and transport akihojwo thiini wa bunge ni augire wenda kwenda kuhenania ati ni kuri any development ma gukorwo makiundertake ni tondu thirikari nayo kuratuika ndiri na mbia so gwiciria andu akangima ni magwetangirira this was a very good project yambiriirio ni mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta na nie ndahoyaga kono ikorwo ikirika nikio ikorwo ikihota gu connect Nyandarua yuki ogwe hetukiire Murang'a yuki ogwo Nyeri ikinya nginya Nairobi nikio na Kiambu tondu ni kuri parts ikuhutia Kiambu nikio andu makorwo nginya tuhote kuhingura Nyandarua but then again when wiguite mugambo uri ukoretwo kiuma gwi CS wa roads ati matikuhota probably gukorwo magika so many development na ndakwirire maina maundu uguo maikara uguo wona mehanda we are probably in these 5 years tuhota kuona a lot of development ni tondu maundu maria mekireirwo kinyi na makaigwo haria mbere nginya kuringana na andu aria appointments iria irekwo riria appointment ikunengerwo ateti ugakimenya ni mehaririria ma 2027 tondu na ukiririkane 2022 iragicindirwo by Whiskas kogwo it was a close call koguo no nginya mundu akorwo agibanga wega 2027 no nginya woe na woe tene maundu makiukaga mapema ndio best ni kuyarira but that is happening at the expense of development koguo no nginya tuyurie ta bururi kana uteti niguo wa bata kana development niguo ya bata
Thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation nĩmekwa imwe ratwarĩrio ũhoro wĩgiĩ parastatals kana kambuni tũrero ũhoro wĩgiĩ kambuni 11 kana city corporations na agencies na iria kũratuĩka ici hinya mũno makĩria ciĩna ũtonga mũnene na icenjetie moko na njĩra nene kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto akorirwo agĩkioya mathaga ma wathani. Ũngĩthikĩra tũthikana namba 4 nĩ ũkuona ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio makĩria nginya ũhoro wĩgiĩ kambuni iria irakĩendekithio gũkorwo igĩkĩendio na ici nĩ imwe cia iria irakĩrwo haha ũguo rich state farms ici nĩcio cikuĩte mbia cio haha nĩ ũtonga wothe na nĩ ndĩrenda ũkorwo ũkĩrora marĩtwa marĩa mandũ arĩa macirũgamĩrĩire nĩ tondũ rĩrĩa deputy president akĩaria na akauga ũhoro wa shareholders this is where now it comes in na no okorwo thaingĩ that is so much serious about it but then again when it starts kuapia ati like now that is what is happening no ukorwo ukiririkana nginya ACK bishops iria mararagia ni marahinyĩrĩirie muno na marera president ni akoretwo na a lot of tribalism riria agucagura aruti a wĩra thĩinĩ wa civil service so ngauga Maina no nginya maundu maya tukorwo tukirora ni tondu thĩinĩ wa bũrũri uyu utongoria ti volleyball ati ugakorwo ugithakwo ni Kalenjin na Gikuyu no nginya andu angi makorwo magituika incorporated ni tondu riria development ikurugama mwena ungi andu ni magwiciria ati no that happened by design. Ũngĩririkana Maina riria ukuona andu aya uguo mehanda na ni ukuona nginya mundu gwitwo Sang uria wari MD wa kuri uguo Kenya Pipeline ni acokete na ni kuri hindi arakirutitwo ni undu wa maundu ma corruption so tukakiyuria Maina bururi uyu turorete ha tondu no nginya tukorwo tukiyuria ciuria ici because tribe iria cie thĩinĩ wa bururi uyu ni nyingi muno na o mundu no nginya akorwo akĩigua ni kuri handu ekiritwo no nginya akorwo na that sense of belonging no riria mawira ma muingi maheanwo Maina na ndukuona mundu wanyu kana mundu wa region yanyu ni ukuigua ta inyuĩ mwatuĩkire ciana cia ndigwa thĩinĩ wa bururi uyu which is a bad thing go thirikari hau nĩ kurora nĩrore handũ hau nĩ tuinĩkĩrĩrie na hena riboti ĩngĩ ĩno ya Standard ĩrakĩaria ũhoro ibuku rĩa Ndware no twae kwaria yo tumurike o hanini karatathi ka namba 16 ka ngathĩti ya Daily Nation kena riboti ndona njega mũno makĩria President Ruto nĩ ararĩ kũrĩa Ithiraeli na rĩu kũratuĩka macani na kahũa na makorobia nĩ tũrĩendagia na mananathi korugo arĩmi indo ici ciothe macani kahũa mananathi na avocado manero rĩu no makene nĩ tondũ no makorwo rĩu makĩendia indo ciao kũrĩa Isiraeli imwe kwa imwe nginya kũrĩa Israel thutha wa mũcemanio wa president mena mũndũ gwĩtwo Netanyahu the prime minister na tugakĩrwo rĩu ũtonga wa bũrũri ũyũ wa ũkorwo gĩthiĩ na mbere na gũkĩambatĩra na warĩmi makorwo maita merĩ kwambĩrĩria June 5 nĩ tondũ indo citũ nĩ igũthiĩ mwena wa Israel na njuge tondu ndikwenda kwaria ũhoro wa maũndũ maingĩ kwenda kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa matuĩkire maũndũ matatu muhimu tondu nimo maundu maitu makirima njuge ati ni ndaigua uhoro wa macani ndaigua uhoro wa kahua of course ni njui ona iria probably ni very soon ni tugukorwo tugikira in that list riria tugukorwo tugithondeka deal ta ici na ma country mana kuria nja ati andu aitu ni magukorwo makiona mbia uria kwagiriire and this comes Maina just the other day ni kuraririzirwo memo ya uria macani makoretwo makirihwo bonathi ugakiona ati hena very big difference ni tondu mwaka wa 2022 ta kuria Konyo ungirora Konyo Tea Factory macani maraguragwo na ciringi 123 but right now maragurwo na ciringi 79 so gauga ati no nginya maundu maria matuikire tatu muhimu kirima no nginya maroranwo namo and this is a welcome ni tondu andu aitu murimi witu ni akoretwo akihinyiririo muno Maina no kunwa rau no guoko na we ni uyu urimi titherwo na hanini so angikorwo ni gukuhotekekana tukorwo tugithondeka deal ta ici na country ingi cia nja ati murimi witu ni agukorwo in a better position then that is a welcome for me no tutigagikorwo no kwaria na gutiri undu urekika yes riboti ukuona karatathi ka namba 16 tukagathĩti ya Daily Nation igũrũ rĩgiĩ we mũrĩmi wahotha gũkorwo ũkĩona wega toguo Faris Jane arakiuga
tutigakĩrĩrwo tu kwĩrĩrwo ti kũnengerwo rĩu nĩ tũkwenda kũnengerwo rĩu nĩ tũnengerwo thengiũ mũno Maina tũgĩtiriho mũthĩ nĩ Friday nĩ njũĩ nĩ mũthenya wa kwĩgariũka ngakĩhoya njamba citũ na nyarari citũ ciothe arĩa mũgũthi gwĩkenia mwĩkenie na ũigĩrĩrĩku mũnene nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ ũrorete rũciũ na mwagĩthũkia rũciũ rwitũ tũtirĩ na rũngĩ kĩrĩma nĩ ithuĩ kĩrorete ndĩmwendithĩrie mũthenya mwega mũrorĩma gũkumia thengiũ mũno Maina na management yothe ya Kameme TV ngamũcokeria ngatho nĩ wega mũno makĩria asanti ũyũ ũrathiĩ gwĩkeneria kũ no nĩ tũgũkia niĩ ndaga na tigwona gaitie iria tũkĩona nĩ no tũkwaria ũcio nĩ Farjen na tũkwamba gwĩkĩria nĩgetha ngũtige moko-inĩ ma DJG hakorwo agĩtũtereva kidogo njokererie na kayo ka rũrĩrĩ ũmũthĩ nĩ kwĩvarĩta Friday nayo ngatha ya Ruda ndĩramĩona ihaha ĩsete nĩ tondũ wa kwĩvarĩta tũracoka ndũgathiĩ handũ Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management